kuongerera namba ya arutwo thukuru-inĩ cia kothi cia moko nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ magĩa na mweke wa kwamũkĩra mathomo ma kothi itiganĩte. Kũringana na minista mũnene na nowe ũrũgamĩrĩire ministry ya gĩthomo kwa ihinda Musalia Mudavadi, mwaka ũyũ thirikari ĩrekereirie mũigana wa ciringi birioni 1.9 kĩgĩna kĩrĩa gĩkũhũthĩka ũkinyanĩria mathomo kũrĩ arutwo matanyihĩire 52,000. Mwambui wa Njũgũna niwe wĩna riboti ĩno. Akiaria rĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete, minista wa ihinda ministry-inĩ ya gĩthomo Musalia Mudavadi augĩte namba ya arutwo thukuru-inĩ ici nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Mwaka wa 2023-2024 namba ya arutwo arĩa maingĩrire thukuru-inĩ cia kothi cia moko ikinyĩirie arutwo 380 gũkĩringithanio na mwaka wa 2020-2021 kũrĩ arutwo 250 meyandĩkithirie gũthomera kothi itiganĩte. Ũndũ ũyũ akiuga nĩ ũrateithĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya kwĩgĩra na mathomo. TVET will be an important catalyst for transforming Kenya into a newly industrialized nation. The world of work is evolving at an unprecedented pace, driven by technological advancement and globalization. Hamwe na ũguo thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie mathomo kũrĩ arutwo arĩa marathomera thukuru-inĩ ici na njĩra ya kuongerera macini cia kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamatha ũgĩ wothe ũrĩa marabatarania. We are working on the ASAL area to ensure even those young people in the crime prone areas are really brought to the fold through TVET. Kumana na kwambatĩra kwa namba ya arutwo, thirikari oho ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kuongerera namba ya arutani matanyihĩire 2,000. Mudavadi akiuga onaguo mũigana wa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo arutwo kĩa HELB nĩ gĩkuongererwo. Our TVET graduates are taking advantage of the bilateral labor agreements we have negotiated with foreign governments to access accredited jobs in international labor markets. Mudavadi kwaragia hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa thukuru cia kothi cia moko ciambĩrĩirie. We really now must market the TVETs. We should not associate the TVETs with Magego. Now it should be perhaps associating TVET with dental equipment that can be manufactured by this institution. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tukimurika riboti ĩngĩ, Seneta wa Busia Okia Omtata nĩandĩkĩire rũhonge rwa ũthuthuria wa thĩinĩ rwa borithi nĩruo Internal Affairs Unit rwambĩkie ũthuthuria wa maabitha a borithi arĩa magararire watho na kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z na rũrekererie maumĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ na ihenya ũrĩa kwahoteka. Akĩaria na andĩki a mohoro, Omtata augĩte rũhonge rũrũ rũrĩ na ũhoti wa mwanya wa gũthuthuria maabitha a borithi hatarĩ mũthutũkanio kana kwenderera. It's all important mandate, and the defending outcry on how the police have and continue their gross misconduct during the demonstrations. The Internal Affairs Unit has not investigated these police excesses. Kenyans have a right to know whether or not these violations of their constitutionally provided rights to life and to petition their leaders were premeditated. We need to know how the police operation was planned and conducted. Was there a clear command and control structure coordinating police operations during the demonstrations? Was there a central command? Who were the field commanders? Who were the commanders responsible for each section of the streets? And how have they accounted for their violence, for the violence that resulted in deaths and injuries in their areas? Kenyans should know how armed men in civilian clothing, mostly hooded, joined the uniformed police units deployed to deal with the demonstrations. How many police officers were issued with live bullets, and has the ammunition been accounted for? Who placed snipers on the roofs of Parliament and surrounding buildings, and who gave them orders to shoot and kill demonstrators? Was there a need to use live ammunition on the demonstrators?
And if there was the need to do so, why were red lines not drawn and mandatory warnings that lethal force would be used if the lines were crossed, which lines and warnings are required by law, not issued to the demonstrators before the live bullets were fired? Na unakumbuka hata unakumbuka watu wenye walikuja wakati wa kura, wale Wahindi ambao walipotea na miili yao haijapatikana mpaka leo. Ni internal police unit ndio ilifanya hiyo kazi, ikaweza kucrack nani alikuwa amehusika, na ndio mkopata ile squad ilikuwa inaitwa nini? SSU, Special Service Unit ya DCI. Ndio hiyo ndio ilisababisha ikavunjiliwa mbali kwa sababu ilikuwa imehusika na hiyo mauaji. So kama inaweza kufanya kazi kama hiyo, iweze kupata ushahidi hata penye akina hawana mili, ina uwezo wa kufanya hiyo kazi. Na ningependa wawachwe huru, wapatiwe nafasi wafanye kazi yao na tujue ni nini litendeka hapa Kenya. Na rĩu reke tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Kiambu. Gavana wa kaunti ĩyo Kimani wa Matangi nĩ akanjĩte kandarathi ya waki wa thibitarĩ wa Lari level 4, akiuga mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũcio nĩ akururĩtie mũno thengia wake gũkorwo akĩrĩhwo mbeca ciake. Na kũringana na wa Matangi, thibitarĩ ũcio wambĩrĩirie gwakwo mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2018 na wabatie kũrĩka gwakwo mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2020 na nginyagia ũmũthĩ ndũrĩ warĩka gwakwo, ona thengia wa mwene kandarathi ũcio gũkorwo mandĩkanĩire werũ nake nĩ ekũrĩkĩrĩria waki ũcio. Wanjiko ena riboti ĩno makĩria. Gwĩkururia harĩ kũrĩka kwa waki wa thibitarĩ wa Lari level 4 nĩkuo gũcũngĩrĩirie mwene kandarathi ũrĩa ũrakaga thibitarĩ ũyũ gũkanjĩrwo kandarathi yake nĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Waki wa thibitarĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru warugũrĩtio nĩ First Lady wa hau kabere Margaret Kenyatta mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2018 na warĩ ũrĩkĩrĩre gwakwo mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2020, ĩndĩ nginyanagia ũmũthĩ ndũrĩ warĩka. Thibitarĩ ici ciambĩrĩrio amwe arĩa marĩ kuo mwete gĩtĩ gĩkĩ ndĩ nakĩo na arĩa macokire gũcoka, arĩa marahetwo mawĩra maya kũmatongoria, mũndũ arathiaga kĩrĩa kĩ mbere nĩ nda. Nĩ twanyitana. Ona arĩa matigirwo mawabici-inĩ gũkũ wakorwo mawĩra maya, kĩrĩa mũndũ areciria ũhoro wakĩo nĩ kĩrĩa egwĩkĩra mũhuko, ti atĩ ũrĩa mũgũthiĩ thibitarĩ. Wa Matangi augĩte mwene kandarathi ũyũ nĩ akoretwo ekururĩtie mũno thengia ya gũkorwo nĩ arĩhĩtwo makĩria ma ciringi mirioni 20 kuma rĩrĩa Wa Matangi aingĩrire wabici. Thĩinĩ wa mĩeri 6 thibitarĩ ĩno ũrĩkie na mbeca nĩ ngũkũrĩ. Mũndũ ũcio ndamwa nĩ ngũmũrĩha, agĩũka kwanza ngĩmwandĩkĩra ceki ya mbere. Ndamwandĩkĩra ceki ya mbere ndamũhĩra hakuhĩ mirioni 16 nĩgetha oke arute wĩra handũ harĩku. Na nĩ mũkũririkana njũkĩte haha tũkĩrĩkanĩra na ngĩmwĩra hapa wandĩke anake a gũkũ wĩra ũrute wĩra haha thibitarĩ ĩno tũrĩkanie. Ngĩmwĩra warĩkia gũcoka ũndehere certificate ngũrĩhe rĩngĩ. Ndoka rita rĩa mbere ndamũhe mbeca icio, arokaga akarehe andũ erĩ makahutahutagia harĩa na ngurumara na kũhũrahũra steel ũguo, ũgakora wiki ng'ima ena andũ erĩ haha. Mũndũ ndĩrona tũgũtũra nake haha agĩtũrĩra njarũ atĩ nĩ arathondeka thibitarĩ na ndakarĩkia. Rĩu niĩ ndĩroka haha ndĩramũtũmĩra andũ akwa tũreka mathabu ndĩramwĩra rĩu njĩra itũ nawe ya kũiguithania no woe indo ciaku weherere thibitarĩ ũreke ndehe mũndũ gwaka thibitarĩ. Aikari a mwena ũyũ nĩ mahetwo mwĩhoko atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ ũkũrĩkĩrĩrio, kĩĩranĩro kĩrĩa gavana wa Matangi eranĩire kũrĩka kwaguo gũgĩkinyĩria mweri-inĩ wa Dithemba mwaka-inĩ ũyũ. Constituency ĩna andũ hakuhĩ 700 na ũtarĩ atĩ kũndũ kũu gũtirĩ thibitarĩ ĩngĩthio nĩ mũndũ atuĩke atĩ nĩ akomio handũ thieta athĩnjwo ka operation karĩa tu mũndũ athĩnjagwo ka kawaida, tiga atĩ ũhoro wa cancer naki atĩ ka operation ga kawaida, atĩ mũndũ ndagĩthiĩ gũtuĩke andũ acio the constituency ng'ima atĩ mũndũ atonye thibitarĩ. Rĩu haha haitũ thibitarĩ ĩrĩa hakuhĩ nĩ Tigoni, maingĩ andũ mathi maternity, ũkoraga andũ magĩkoma andũ erĩ atatũ, na nĩkĩo gũkora nowadays ona ciana andũ aya nini matiragĩa, tondũ wathi wagĩa challenge ta ĩyo ndũngĩhota. Na accident barabara-inĩ tũtionaga gwa gũtwara andũ aitũ, ũtindaga tarwende ndarĩ na accident, ndathire Rukuma ngĩcoka ngĩthiĩ nginya Limuru na kwĩna jam, nĩ tũtecekaga mũno tũtirĩ na thibitarĩ hakuhĩ.
riu turenda gavana ni akayaga ni atwane guturikiria thibitari. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciuria nyingi. Miaka iyo ni mingi muno. Na marito utwirira kuria njeri ari. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami uria wanjierire. Ngoro citu ni cikwendete. O kuri uri coka mucii. Na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha njeri. Tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite. Nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku. Ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithani na family ciao. Bangu ndio najua lakini mamu simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ivyo mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ni wega ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ rĩu reke turike mathako-inĩ kana iharo-inĩ. Timu ya Kenya muthako-inĩ wa volleyball mwena